Ni amwe a makiria ma family 10,000 cia ethari ngũĩ arĩa maikaraga kambĩ-inĩ ya Canaan Pipeline Nakuru meyumĩrĩtie nĩguo gũkũmithia mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ĩgiĩ ngũĩ cia thutha wa ithurano. Thutha wa mĩario ya Gachagua ĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, rĩu ethari ngũĩ aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Kuria wa Njũgũna agĩũkĩrĩra mĩario ĩno na kuga maumĩrĩra ma mbara ya mwaka wa 2007 matũire namo nginyagia ũmũthĩ, kuona maikaraga kambĩ-inĩ iria morĩire. Mĩario ĩraririo nĩ former deputy president ĩratũma ngoro citũ cirakare mũno ta ithuĩ tũikaraga Rift Valley. Nĩ tondũ kũriũkio ũhoro wa 2007 na ithuĩ tuonire na tũrĩ o kambĩ-inĩ na twĩ hema-inĩ na mĩgũnda twagũrĩirwo tũtirĩ twaheo. Arehirwo nĩ mheshimiwa witũ hĩndĩ ya campaign nginya kambĩ ĩyo ya New Canaan Pipeline, akiuga moya thirikari thikũ igana rĩmwe nĩ tũgakorwo twĩ settled. Njoki wa Kinyanjui akĩũria atongoria kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa mekwaria, kuona mĩario yao no ĩcũngĩrĩrie guoya mũnene kũrĩ Akenya, makĩria kũrĩ arĩa maikaraga makĩria ma rũrĩrĩ rũmwe. No 2007 ũrĩa ndonire angĩkorwo athuri twamekagĩra nguo ndĩna mambere ya Ngai makeohaga itambaya, nĩ tuonire thĩna mũingĩ mũno tondũ ciana citũ ona nĩ ciakuire nyingĩ mũno cia arũme, na nĩ mahĩtia mũno arũme gũkuaga oro ũguo matakinyanĩtie mĩaka. Twĩna ruo rũingĩ mũno na tũtingĩtĩkĩra Rigathĩ wa Gachagua ciana citũ Nakuru gũkua ũrĩa ciana citũ ciakuire. Tiga nĩ Ngai tũngĩtũraga ũguo, ta rĩu niĩ ingĩciara kĩ? Oho ethari ngũĩ aya makĩũria thirikari ya Kenya Kwanza gwĩka mĩtũkĩ na kũmagaĩra mĩgũnda ĩrĩa magũrĩirwo nĩ thirikari ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Mwai wa Kibaki nĩguo macokererie mĩtũrĩre yao ya hau kabere. Ndĩrĩokire akĩona kambĩ ũrĩa ĩna andũ na ciana ũrĩa twaumĩrire, akiuga nĩ sorry na nĩ ekire mahĩtia kuga atĩ gũtirĩ IDP. Mĩaka ĩrĩa arĩkaria thirikari-inĩ na ugire mĩaka thikũ igana rĩmwe tũtiaumire na umithio nginya arehera thirikari-inĩ. Nĩ tondũ kambĩ ĩyo rĩu ciana makĩria ma 7,000 anake arĩa twokire nao metwana mekũu na gũtirĩ wĩra marutaga. Rais wetu atukumbuke, anaenda makanisa na anachanga, atuchangie tu, atugaie shamba tuweze kukaa na amani, sababu nasikia serikali inasimamia mtu na mali yake. Hii shamba tulinunuliwa na Kibaki na kwa shida yenye tulikuwa nayo. Mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Nakuru irathĩro David Gĩkaria akĩũria Rigathĩ wa Gachagua kũhoya mũhera kũrĩ Akenya arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, kuona nĩo moĩ ruo rwa ngahĩha cia thutha wa ithurano. Coko kameme-inĩ, coko harĩa ũraugaga ucoke wĩre atĩ ũhoe andũ kũhera, amere nĩ ndahera, ti kũmũthekerera, nĩ ndahera nĩ maũndũ marĩa ndĩrauga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.